Njeri wa Muigai nĩ atigĩte Carol Mwaura ahotetwo nĩ maithori na oho agegetio na kũnyiha mũno nĩ gĩko Njeri wa Muigai arĩkĩtie gũkorwo akĩmwĩkĩra, na Njeri wa Muigai akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake where she has revealed some huge news na gũtiga ona nginya mafans ake na a Carol Mwaura onao megegeire mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Njeri wa Muigai na magĩkĩmwĩra nĩeka gĩko kĩa mwanya mũno. Also the kind of love that she has shown to Carol Mwaura nĩ wendo matarĩ mona, na ona nginya Carol Mwaura personally akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũcokeria Njeri wa Muigai na oho kũmũ-recognize na njĩra ya mwanya mũno. Njeri wa Muigai had an event ĩrĩa arabangĩte ĩgakorwo Blue Springs Hotel, na Njeri wa Muigai agĩkorwo agĩtangatha na gũkorwo akĩra arũmĩrĩri ake atĩ nĩ akorwo akĩma-invite to this event mena a Mary Lincoln. No rĩu at the same time Carol Mwaura also had her event launch yake ya rwĩmbo rwake at the same place venue nĩ Blue Springs ota event ĩyo ya Njeri wa Muigai, na Njeri wa Muigai nĩ akorwo akiuga atĩ she has withdrawn kana nĩ akorwo agĩkanja event ĩyo yake in honor of Carol Mwaura's launch, akiuga atĩ nĩ etĩkĩria Carol Mwaura mũthenya ũcio ũkorwo wĩ wake, akiuga event yake nĩ amĩcokia to a later date nĩgetha mũthenya ũyũ wa Sunday magakorwo magĩkũngũĩra Carol Mwaura. Na Njeri wa Muigai gĩko gĩkĩ gĩake gĩatiga andũ aingĩ megegeire mũno, kuona Njeri wa Muigai agĩ-sacrifice her own event for Carol Mwaura nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa Carol Mwaura. Na thutha ũcio Carol Mwaura ahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Njeri wa Muigai, akorwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri nditũ mũno agĩkĩmwĩra I'm so overwhelmed Njeri wa Muigai, I never expected this. Gĩkĩ nĩ gĩtĩo na wendo mũnene mũno, God bless you my big sister, wĩ wa bata. Carol Mwaura akĩhotwo mũno na gũkorwo agĩcokeria Njeri wa Muigai ngatho cia mwanya mũno, ona nginya agĩkiuga she is so overwhelmed ndaretĩkia ma atĩ nĩ Njeri wakorwo akĩmwĩkĩra gĩko ta gĩkĩ. Na toke tu ona nginya Brandon onake agĩkiuga nĩ mweka gĩtĩo Njeri, ona nginya Wambui wa Njehia akiuga ũyĩ mangenete, Njeri wa Muigai is a mentor and a friend worth keeps. Ngai witũ amũrathime na atũre amũhete gĩkeno kĩrĩa agũkenagia nakĩo. Magegetio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Njeri wa Muigai, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.